Nũ ũcio ũngĩ? Haya, ndĩrathiĩ ngĩroraga andũ arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩracokia ngatho. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũmenya atĩ ndakĩrĩ wiki na mũndũ ita rĩtarĩ ndundu narĩo rĩkĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, no nginya tũkorwo tũgĩgĩtwarana. Kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩkuo ndĩragĩcũthĩrĩria andũ erĩ tu atatũ, na nĩgetha menye nĩ maya magĩakĩarahũkĩte atwatwarana nao nginya thaa ici, na no tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtirithania. Mũndũ gwĩtwo Francis wa Ngai, mũndũ gwĩtwo Jose Mpendamani, mũndũ gwĩtwo Budget Mwangi wĩ kũrĩa Kahuro sub county, mũndũ gwĩtwo JJ Transformer from Gacui Dagoretti Market wĩ Chonjo, Joseph wa Werũ Gĩcerũ, nĩ wega mũno makĩria, na Jemo Lastborn wa Shosho wĩ kũrĩa Mahiga Kĩhome Ũthaya. Thank you mũno makĩria. Kevo Bush wĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 45, Pablo Moja wĩ Rũirũ, Gĩciri wa Kamura gatĩ igũrũ rĩngĩ, Joseph wa Werũ wĩ kũrĩa Mpeketoni, unasema unatuwatch live from Mpeketoni. Mũndũ gwĩtwo Macharia Keng'etho wĩ kũrĩa Bypass, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ũcio nĩ Anco, ngatho cia mwanya. Thengiũ mũno makĩria. Na nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno makĩria, by the way, wa gũtũma tũthiĩ tũinũke wega wa mwena ũrĩa nĩ ũkĩũĩ nawe kwaca we wĩ gĩtang'a kĩmwe kĩa Mũrang'a. Nĩ wega mũno makĩria. Twĩna Apostle Wainaina rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũgĩgĩtirithania nake, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrio nĩ ndungata ya Ngai igũrũ rĩgiĩ hinya wa rũrĩmĩ. No mbere nene ndĩna mbeca ciringi 100,000, na nĩ kũhĩtũkĩra 155 571 kameme 99 nĩgetha wĩhotanĩre 100,000. Paybill number nĩ 155 571, akaunti nĩ mwarĩga kiugo kameme, wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 100,000. Kenya mbenengerane mbeca kũrĩ Naomi Njoki, namba yake yarigia na 930. Njoki. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Karatina Mathĩra. Oh, nĩ hatia wĩkaga kũu? Endagia tũmatunda. Okay. Ya. Rĩu wĩ kũu na bamĩrĩ? Ĩ? Wĩ kũu na bamĩrĩ? Ĩ, ndĩ gũkũ na bamĩrĩ. Oh. Ĩ. Rĩu biacara ĩhana atĩa? Eh? Biacara ĩhana atĩa? Ah, thaa ici ĩ thĩ hanini tondũ nĩ kũraura mũno. Okay. No nĩ tũracokia ngatho nĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ ona. Ĩ, kata nĩ wega ũguo. Ĩ. Ĩ, gũcokia ngatho nĩ kĩndũ kĩa bata. Rĩu rĩ, Ĩ. tamba woe 100,000. We nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kai. Mwathani, ona ndiretĩkia. Ũmũthĩ nĩ ciaku, ndagũthaitha. Hũi ma, nĩ wega ma. Karibu sana na ũtũgeithie ndĩ mwena wa Karatina. Hĩ, nĩ wega. Ngai arorathima kameme mũno. Amen, thank you. Welcome. Aya, kuma kũrĩa Karatina tũcoke gũkũ Nyairobi DSM Place, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Apostle Wainaina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na haha nĩho ngwĩraga no nginya ũkorwo ũgĩtega matũ wega nĩ tondũ wa ciugo iria twaragia. Rĩmwe nĩ twaragia ciugo igacoka igatũrũmĩrĩra tũtekũmenya, no rĩu rĩ, nĩkĩo twĩna ndungata, na nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia gacĩra kau gothe nĩgetha twĩmenye na tũmenye nĩ atĩa tũrĩaragia. Apostle, karibu sana. Nĩ kwega mũno mũcai. Oho. Ngai nĩ mwega, nĩ atũrehe mũthenya mwerũ na agĩtũreka tũkire twĩ na thayũ. It's a good time gũkorwo nawe haha. Ũmũthĩ nderwo nĩ niĩ non sisi rĩ. Hĩndĩ tũraigua wega rĩu aramba gũikĩria, no e sawa. E sawa. Rĩu nĩ agoka rũciũ, araugire agoka na rwĩmbo. No na nĩkĩo rĩu ngĩirwo nyitĩrĩre mwaro mwena ũyũ. Nĩ wega mũno. Nĩ wega gwĩka show nawe, na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria maũndũ marĩa magĩrĩire kwario. Ĩĩ, na Ngai agĩteithie not sisi acokererie hinya. Nĩ wega mũno. Twaranĩte mũno, rĩu twĩ hakuhĩ kũmuoha kĩremba injiri. Ĩĩ, rĩu ũhoro rĩu ũmũingĩrĩte wega no akĩrĩ. Ũmũingĩrĩte mũno. Ah, nĩ wega mũno. Yes sir. Ndũkĩgeithia mwĩroreri na tũkĩmenya harĩa uma ũrĩa hana. Ah, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa nĩ Apostle Peter Wainaina, na nĩ ndungataga kanitha wĩtagwo Blessed Hope. Blessed Hope twĩ harĩa Wangigĩ, o harĩa hakuhĩ na matumbĩ, hau nĩho tũrendagio matumbĩ, nĩho tũtungatagĩra Ngai, na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ haha. Karibu programu ĩno njega, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Yes. Thank you. Rĩu kũu nĩ Kiambu. Nĩ Kiambu County. Aha. Kabete. Kwĩrĩ kũrarĩ na mbara no rĩu nĩ kũrahorerio. Nĩ kũhanĩte ta kũhorerete. Ĩ. Na no tũrakĩhoera county itũ. Ĩ, nĩ tũrenda andũ makĩiguane mathondeke maũndũ. Tũrakĩona maũndũ no marekĩka bũrũri wa Kenya. Na kwĩna potential na kwĩna maũndũ maritũ mũno. No tũgũthiĩ na mbere. Ngai e hamwe na ithuĩ. Ĩ. Na no rũrĩmĩ by the way. Atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, no nginya twarie maũndũ me muoyo. Tondũ tũngĩaga kwaria maũndũ me muoyo, nama nama rũrĩmĩ nĩruo rũmbaga. Atĩrĩrĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ maandĩko, twombirwo na mũhiano wa Ngai. Rĩu ũngĩciria ũhoro ũcio rĩ, Ngai ũyũ watũmbire na mũhiano wake rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩ, ũngĩambĩrĩria kĩambĩrĩria ĩmwe, augire atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Nĩ kũgĩe iria rĩa inene na gũkĩgĩa. Indo ciothe, ona mũndũ nongo nĩwe wacokire kũmba na moko, ambire kuga nĩ tũmbe. Koguo mbere yoke gwĩka physical rĩ, augire na ciugo, nĩ tũmbe mũndũ ahana ta ithuĩ. Na kũngĩkorwo kĩhumo tũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai rĩ, ciugo citũ ci hinya mũno. Angĩkorwo Ngai ũcio tũmbĩtwo na mũhiano wake rĩ, augire kũgĩe na gũkĩgĩa rĩ, ta maka ciugo citũ ũmũthĩ nĩ kwenda tũmenye nĩ kũmba ciũmbaga kana ikamomora. Ũrauga atĩa? Nĩ ũkũmba through kwaria. Yes. Nĩ ũrathondeka, hena kĩndũ ũrathondeka na kĩna hinya mũno. Na kĩna hinya. Na no kĩage kuoneka thaa ici. No thutha wa ihinda no kĩrĩoneka. Kĩrĩa gĩothe confessaga, ugaga na kanua gaku, kĩrĩa gĩothe umbũraga na kanua gaku. Ndiramaka mũno ihinda rĩrĩa rĩgũtĩki. No ũhoro wa ma nĩ atĩ, kĩrĩa umbũraga nĩkĩo ũromba. Kĩrĩa umbũraga nĩkĩo ũreka. Na mĩaka ĩyo ĩtarĩ mĩingĩ njikarĩte thĩ ĩno rĩ, niĩ nĩ nyonete maũndũ marĩa ndanagweta, niĩ nĩ nyonete magĩkinyanĩra. Rĩmwe nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa situation tũkona rĩu haha. Ũkaigua mũndũ nĩ aririe maũndũ nĩ tondũ tu arie. Nĩguo. Na ona aciari nĩ maragia maũndũ igũrũ nginya rĩgiĩ ciana. Na ũkona ciugo icio nĩ rĩmwe nĩ tũiguaga nĩ ciumaga mũndũ thutha. Niĩ ndĩ mũira wa mwanake njũĩ. Ndikũmũgweta nĩ gĩtĩo. No mwanake ũcio nĩ arĩaga mũno tũgĩkũra handũ rĩu. Arĩ mũrĩi mũno. Nĩendete kũrĩa. Rĩu nyina amwĩra, ũtũra ũrĩaga atĩa ta ngũrwe? Na mũtumia ũcio nĩacokire gũkua. No mwanake ũcio ũngĩmwetha, ũmũkoraga agĩcarĩria gĩa kũrĩa. Ndũnyũ, ũguo, ũguo, ũguo. Ndarĩ mũrĩre mwega. Ciugo icio tondũ eragwo mũno mũno. Ciugo icio nĩ cianyitire handũ na ikĩgĩa handũ thĩinĩ wake na ikĩgĩa hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Korwo andũ mamenya kĩhumo, mũciari e hinya igũrũ rĩa ciana. Na nĩ ngũcokera hau tondũ andũ mokaga wagĩa mbeca ũkona ta mũiganana na thoguo na nyũkwa. Mũtingĩiganana. Mũciari ena hinya igũrũ rĩaku we wĩ mwana. Na kiugo kĩa mũciari no gĩtuĩke ndĩrĩ otherwise gĩtiũragĩra. Nĩ gĩtuĩke kĩrumi kana gĩtuĩke kĩrathimo. Kiugo kĩa mũciari nĩ either gĩtuĩke kĩrumi kana kĩrathimo. Na mau nĩmo maũndũ marĩa mararĩ andũ aingĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ kwĩ mĩciĩ ĩna mĩgambo. Tondũ andũ nĩ maregire kũmenya ũhoro wa hinya wa kiugo. Kiugo gĩkĩario igũrũ rĩaku, mũgũnda ũcio nĩwe ndatigĩra kĩhumo na ũkagaĩra acio angĩ. Ũcio nĩ ũthamaki wĩ thĩinĩ waku. Nĩ mũgambo watigwo, nĩ mĩario yario. Rĩu kiu kiugo ti kiugo kawaida. Nĩ gĩatuĩka mũgambo. Nĩ gĩatuĩka authority over you. Kĩna hinya gũgũkĩra. Ũngĩtua matua kinyume na kiugo kĩu, no mũhaka kĩrĩkũrehera thĩna. Tondũ kiugo kĩu hĩndĩ ĩyo kĩarekererio nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku. Na mũciari nĩ arĩ authority, angĩgĩgũciara acoke akũnyite akũrere ta ũrĩa ũranyitaga aku, ũkũre, ũkinye hau akinya, ũcoke ũgerie kũ assume ndarĩ na authority. Ena authority. Na kiugo gĩake kĩna hinya mũno igũrũ rĩaku. Hena, ta reke tũcoke thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa yaragio nĩ andũ makona tarĩ o Tarĩ ũkũhĩtũkĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ tondũ no tũrĩ kũmenya tĩra apostle, nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩgĩaga hinya ĩkarũmĩrĩra mũndũ? Tondũ kũrĩ na ũndũ mwaragia tarĩ itherũ, mũciari kũrĩa gĩcagi-rĩ, ndarenda ciana ciake cimĩke nĩ ciaikarire wega. Rĩu ugaga, woi, niĩ ma ciana ciakwa cionire ruo Nairobi. Rĩu rĩ, mĩario ta ĩyo maybe ndauge serious. Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, maandĩko he handũ mangenagia mũno. Maugaga atĩ andũ arĩa athingu rĩa maikarire thĩ makĩaranĩria rĩ, atĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩkĩrutwo rĩkĩandĩkwo. Ciugo ciĩ hinya na ciĩ muoyo. Thĩna ũcio ũreta gwaku ta maka no ũrĩũka. Andũ acio ũra explainĩra rĩ, to mũhaka ũmere ũrĩa ciana ciaku ciikarĩte. Na rĩngĩ ũrauga ĩ ũhithĩrĩre ciana ciaku itikoneke ta ciĩna thĩna, no nĩ thĩna ũreta. Na thĩna wĩ matũ na nĩ ũiguaga, na thĩna wĩ matũ na nĩ ũtĩaga, wawĩta nĩ ũgũka. No uge no kũhĩtũkĩra ũrahĩtũkĩra ciugo, no nĩ ngũkwĩra kĩhumo ti kũhĩtũkĩra kũu. Nĩ thĩna ũreta. Aya ũrageria gũ convince matingĩgũteithia. Aca. Tiga, nĩ matige, tiga kũmera maũndũ marĩa matabataire kwĩrwo. Kana ũrona ta maikarĩte ũru kana maikarĩte wega, tiga kũmera maũndũ marĩa mategũrwo. No ũngĩkorwo nĩ ũkwĩra mũndũ rĩ, maũndũ mamwe ĩra Ngai. Tondũ ciugo ciĩ hinya. Ĩĩ. Na Gĩkũyũ nake ona tũrĩ Akristiano rĩ, nĩaugire ndeto ĩthiragĩra itherũ-inĩ. Itherũ-inĩ. We ũrauga tarĩ o ũguo, no kiugo kĩu gĩkagĩa muoyo. Nĩ tũnjũkaga ona ithuĩ, nĩ akinya handũ tũganjũka, onawe nĩ tũikara handũ tũgatheka nawe na rĩngĩ mũcaina tũgakena, na rĩmwe tũkauga o ũndũ, no he hĩndĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbacĩrĩra ciugo. Koguo hena maũndũ maingĩ tũthondekete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ matiarĩ ho, no tũmathondekete na mĩario ĩrĩa twaragia. Na hinya wa ciugo citũ. Na ti niĩ ndĩrauga, maandĩko ma Ngai nĩ maugĩte ũguo. Nĩ hinya wa ciugo citũ. Na reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, tondũ ũrĩ o mũnyinyi, mĩaka ĩngĩ ĩroka 20, no wanjie kũmĩaka na ciugo iria ũraria thaa ici. You start creating. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩrauga ũguo, ndĩna confidence nene mũno. Confidence nene mũno. Tondũ nĩ nyonete maũndũ ndaragia na ndaugaga ngenda, na ndaugaga ngeka, na ngamagweta, na ũmũthĩ ũyũ maingĩ nĩ mahingie nĩ Ngai. There is power in the tongue. Kĩrĩa warathima, maandĩko maugaga nĩ kĩrĩrathimagwo. Kĩrĩa waruma, maandĩko maugaga nĩ kĩrĩrumagwo. Nĩwe mwenyewe ũmenye kĩrĩa ũrenda. You can no ũthondeke rũciũ rwaku, no ndakwĩra ma, ũngĩtinda ũgĩ confess maũndũ negative, maũndũ negative. Twĩke atĩa? Na tarĩu ta thaa ici no ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Reke rĩu apostle tũke reality, ũrĩa maũndũ mahana tondũ Mahana. Nĩ ũraigua rĩu rĩngĩ nĩona andũ nĩ maragiginyana mũno makĩria. Nĩ mũndũ rĩmwe mũndũ nĩ akinya agakua ngoro rĩu we, akauga maũndũ. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩmwĩra uge atĩa na nĩ arora ũrĩa situation ihana? Tokorwo no marĩa twaugĩte mbere marakinya. Akorwo nĩmo maratũrũmĩrĩra. Tokorwo he ũndũ tweĩtĩte mbere tũroka gũtuĩka guo, tokorwo he maũndũ twaugĩte mbere tũroka gũtuĩka. Nĩ ndĩramenyerera mũno. Rĩu rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, No ndageria kũnyita. Ngauga atĩrĩrĩ, tũtirakararia maũndũ nĩguo mahana, no ũkũrĩkĩrĩria atĩa harĩa? Ũkũrĩkĩrĩria atĩa? Maũndũ nĩ maritũ, rĩu tũgũtũra ũũ. Nĩma maũndũ nĩ maritũ, niĩ ndetĩkĩra, nĩ ndĩretĩkĩra, tondũ nani ndathiĩ ũguo betũrũ-inĩ rĩ, nĩ ndĩraigua na ngaigua hĩ ũgekĩra maguta ũgĩkinya ĩgakwĩra your tank is on reserve, ũkarigwo nĩ kĩĩ gwathiĩ, nĩ kĩĩ gwathiĩ. Mũndũ kĩranjĩra we tiga tiga kĩrĩa, tiga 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 ti ngari ĩranyua, ĩkĩra maguta ngari, ĩkĩra ngari maguta, maguta ũrekĩra manyinyi. Nĩ ũrĩa gũkĩhana. No rĩrĩ, ciugo ciaku wakiuga kwĩna thĩna, ũkũrĩkĩrĩria atĩa? No kũrĩ ona mwĩhoko, no Ngai no arĩũka, tondũ tũtiĩkaga kwaria ũguo rĩ, no ũkũrĩkĩrĩria na ciugo ciaku atĩa? Tondũ ici ciothe no ũciuge ũcoke ũcikabĩre haha mũico-inĩ. Ngai witũ no arĩũka gũtũrora, Ngai witũ no arĩtũteithia. Confess positive ona ũgĩkiugaga ũkĩendaga kũmenyeke ũrĩa gwĩ kũritũ. Na niĩ kaingĩ ona ũngĩthikĩrĩria niĩ nĩ nyendaga kũ avoid, nĩ nyendaga kwaria mũno ciugo ciĩna mwĩhoko, tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ona mũtĩ ũngĩtemwo rĩ, no rĩthundũka rĩngĩ. Koguo nĩma mũtĩ nĩ mũteme, no nĩ kũrĩ na gũthundũka. Reke tũmenye ciugo citũ na twaragie ciugo, ciugo ciĩ muoyo. Reke ngwĩre, gwĩ ciugo ciĩ muoyo. No ũkore mũndũ haha e mũhoteku mũno, ũmwarĩrie kiugo kĩmwe, mũndũ ũcio ararĩ wa gũkua atũre muoyo. Mũndũ ũcio ararĩ wa gũthira atũre muoyo. Kiugo kĩmwe. He mũndũ ũranyandĩkire ira inbox Facebook, anjĩra ndũkanatĩre kwandĩka, tondũ nĩ njũkĩraga rũcinĩ ngandĩka kaũndũ page yakwa, Apostle Peter Wainaina. Ngandĩka kaũndũ. Ũngĩthiĩ Facebook, Apostle Peter Wainaina, ũraiki nĩ ũkũnyona hau. Ngandĩka kaũndũ, o ndandĩka kaũndũ, mũndũ mũranyandĩkĩra anjĩra niĩ njũkĩraga rũcinĩ ndorete atĩrĩrĩ, Apostle andĩka atĩa, tondũ nĩ nyonaga nĩ ngũthoma kiugo kĩhe mwĩhoko. Andũ thaa ici matirabatara kuonio ũrĩa megũthira ũguo kũhana. Andũ thaa ici marabatara mwĩhoko. Andũ marabatara mwĩhoko na mahoya maingĩ, tondũ ona economy ĩhanĩte ũguo, ĩno thĩ nĩ ya Ngai. Na mũndũ wothe wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai, ta maka nĩoe Ngai no arĩũka. Ona yakinya 500, na tũtikwenda ĩkinye, Ngai no arĩtũroraga. Ngai no arĩtũteithagia. Ciugo citũ reke cigĩe muoyo. Niĩ ndĩ product ya ciugo, tondũ ndĩ cukuru nĩ ndarĩ na kwĩmena mũno tondũ wa kũrĩa ndaumĩte na thĩna ũrĩa twarĩ naguo. No he mũtumia ũmwe. Koguo onawe wanarĩa thĩna? Eh, mũingĩ, kũrĩa twaumĩte na thĩna. Na rĩu ndĩ kĩndũ class 2, class 3, nĩ ndanjĩtie ngemena ĩ tondũ rĩu werĩ ũgĩkuire ngima na kĩ twana tũu tũngĩ nĩ ũrona ũrĩa na rĩu na ngemena mũno. No mwarimũ ũmwe nĩ anjĩrire ciugo njega mũno. Na mũndũrũme ona ge kanini we he handũ ũngĩkera ũkahutia. Tondũ erire kĩrathi, ũyũ ũyũ muonaga ũyũ ũyũ wainaina etagwo Mrs Ndiho, na arĩ o kuo akoragwo Boston. Nĩ mami wa mũrata wakwa wĩtagwo Gideon Mungai. Akoragwo Boston, nĩkuo atungataga mena mũthuri wake. Mũthuri wake arĩ mũtungatĩri. Akiuga, na ndikariganĩrwo, ndarĩ mũnini mũno, mwarimũ, ciugo cia mwarimũ no igwake kana ikũnine. Na nĩkĩo andũ maroria, mwarimũ wa maths uko hapi hapa ni wapi sasa? Tondũ mwarimũ wa mathi, ona ndĩraririkanire mwarimũ wa mathi anjĩrire atĩrĩrĩ, na graduate nĩ akahe 1000. Na rĩu ngwĩciria nĩ agĩthire tũtakĩgraduatĩte. Rĩu ngwĩciragia rũcinĩ mwarimũ wa mathi, ona korwo rĩu ingĩakĩgĩra kinya ya mwanake wakwa, tondũ ona wakwa nĩ akĩgĩire kĩrĩa. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mwarimũ ũcio nĩ anjĩrire ciugo cia bata. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndikariganĩrwo, akĩra kĩrathi kwanja tini, erire, ũyũ muonaga haha, ũyũ agakorwo e mũndũ very powerful, ona akarũagĩrwo nĩ airĩtu ũyũ. Kamwana kahĩndũka ona kaura ona kamĩaka igana ona getu hau he ũrĩa koĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa nderirwo ũguo, ngĩkĩigua airĩtu aya nĩ makandwĩra, nĩ ndagĩire confidence nene mũno. Na she started my journey. Tũgĩcoka tũgĩikaranga, gũgĩũka mũndũ twĩ class 6 ũguo, akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo self esteem. Akĩaria ngĩigua ũhoro wake, rũgano rwake marĩa agereire. Akĩaria ngĩigua ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra. Akĩaria ngĩigua maũndũ mau mothe, ngĩmathikĩrĩria, magĩcenjia meciria makwa. Ciugo ciĩ hinya, mũndũ wa Ngai. Ũngĩikara hau ũmũthĩ, andũ matinde magĩũka gũkũria kĩhumo kaĩ mũrwaru. Eh? Mahĩtũke andũ 9, wa 10 ũkorwo ũkĩgeria gũkĩra, ũkaigua ta mwĩrĩ ũrwarire. Nyitanire biũ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, the power of the word, na ũhoro ũcio nĩ wa ma. Na no nyende ũthome kiugo, tondũ tũrĩ a kanitha. Gũcua. Koguo mũno aigua gũkorwo akĩmenyerera mũno. Mũno. Mĩario ĩrĩa araria. Aria ciugo ta makongo nĩ wenda. Onokorwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩria. Onokorwo nĩ ũcio ũngĩ ũrarĩria, no rĩ, ndĩrenda wambĩrĩre we mwenyewe. Caragia Thaburi 52, wambĩrĩre we wenyewe. Ĩ? Thaburi 52. Ĩ, wĩyambĩrĩre wenyewe, wanjie kwĩyarĩria maũndũ manene. Ĩ, wanjie kwaria maũndũ ma hinya, wanjie kwaria maũndũ mete. Na niĩ ndĩrakwĩra ũhoro ũcio ndĩrakũhe, niĩ nyonete nĩ wa ma. Ũrĩa ũkonfesaga na kanua gaku, ũguo nĩguo ũtuĩkaga. Psalms 52 52 from verse 2. Kwambĩrĩria verse 2. Aya, ke nĩho ndĩ rĩu. Yes. Aha, 52. From verse 2. We ũthondekaga mĩbango ya kũnũha andũ arĩa angĩ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũũgĩ o ta kanyũi. Hingo ciothe no maheni ũkoragwo ũgĩthugunda. Ehe, nĩho hau. Wendete ũũru gũkĩra wega na maheni gũkĩra ũũma. Wendete o kũiguithia andũ ũũru na mĩario yaku. Taigua. Mũhenania ũyũ. Koguo Ngai nĩegũkũmomorania tene na tene. Nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Ehe. Egũkũnyita akũgũthe akũguthe kuma mũciĩ waku, akũmunye kuma bũrũri wa arĩa me muoyo. Andũ arĩa athingu mona ũguo nĩ marĩtigĩra, marĩgũthekerera makiugaga atĩrĩ, ta onei mũndũ ũrĩa ũtarehokete atĩ Ngai no amũgitĩre. We arehokete ũtonga wake mũnene na arethaga ũgitĩri ũmaramari-inĩ wake. Rĩu rĩ, ciugo icio cia hau mbere nĩcio ngwendaga gũkwĩra. Ũngĩthoma verse 2 verse 3 rĩ, atĩ ũyũ atũraga aturagia andũ, aiguithagia andũ ũru ngoro. Kwĩ andũ ciugo ciao nĩ cia gũturia andũ, nĩ cia kũiguithia arĩa angĩ ũru ngoro. Kwĩ andũ ciugo ciao nĩ andũ arĩa marona mena mwĩhoko makamoraga mwĩhoko. Niĩ rĩmwe nĩ nderutanĩirie mũno na ndarĩ mwanake mũnyinyi at 25 na gwitũ harĩa twaikaraga gwitũ rĩ, gwitũ nĩ Kĩng'ero. Aha, Kĩng'ero ndakuona. Handũ hetagwo White House. Niĩ rĩ, ndi 25 rĩ, ndaruni ngiri 20 ngiri ngĩgũra yakeo tukanjemanie na ndå tå mundu gwitå itå raria tå iguaga akĩnjũria kawagũra gacaũ. Ciugo icio nĩ ciahũrire mũno. No naniĩ ngĩkorwo ndĩ na ũgĩ, ngĩmwĩra aca ti gacaũ ĩno ndagũra, ĩno nĩ Holstein. Ĩ na nĩ ũrĩũka magĩgĩtheka, no ndarĩ na itherũ nĩ ciugo augaga, no Ngai akĩndeithia ngĩcikanja na ndĩrekwĩra ndaikaranga ngĩikara mĩaka 2 ndarĩ na Holstein ciarĩ mũciĩ cia iria andũ mokaga kwĩrorera tondũ ndahotire gũkanja ciugo iria. Koguo no tũkanje tondũ kwĩna nginya mĩario ya nario nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ, mũndũ ena hinya wa gũkanja. Atĩrĩrĩ, kwĩ mĩario ĩngĩkuoha, kwĩ mĩario ĩngĩkuoha, andũ nĩ matige kũgererana na kũu. Ciugo no cikuohe, no wĩrwo kiugo nĩ mũndũ mana gĩkuohe na ndũgathake ona kinya relationship atĩ mwĩ ndũgũ na mũndũ mwĩ ndũgũ, kairĩtu mwĩ ndũgũ na mwanake wamũtiga na matharau, akwĩre we ndũgakena, you shall never be happy, we ndũgakinyanĩra. Nĩ wega ũhoyo kanja ciugo icio. Yes, na rĩngĩ kwanja mũrarĩ intimate na mũndũ ũcio, mũndũ ũcio he handũ mũrathiĩte mũkanyitana. Ciugo icio ndũkahenio nĩ mũndũ, no cikũrũmĩrĩre. Aha. Aha. Tiga ũguo tũtira tũgĩthaka ũhoro wa my ex. Mwakinyanĩtie ha, mwaingĩranĩte kinya ha, kĩmenye ciugo ciake cirĩ ona authority. No korwo nĩcio ciumaga mũndũ- Aya nĩ kũgiria ũhike mĩaka mĩingĩ. Aya. Wagĩa ndũgũ ciugo iria igokĩra, ũgatũra ũnyamarĩkaga. Nĩ wega mũno tũmenyere ciugo. Kana ũkerwo mĩario nĩ mũndũ ũkenyarara nĩ tondũ wa mĩario werũ. Ũkĩrwo Ũkonaga tarĩ guo hana. One ũkonaga we ndũrĩ na rũciũ, ũkona ndũrĩ na mwĩhoko. Ndakwĩra ciugo nĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra handũ itekũgweta ĩ, na mwanake twarutaga wĩra nake rĩ, na ndarĩ thĩna kuga ũguo tondũ nĩ mũrata wakwa, etagwo Ronori, na Rono naiguaga Gĩkũyũ. Twĩ handũ ga stage rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ arĩ mũrwaru na akoneka biũ biũ nĩ ahinyĩrĩrĩkire. Akĩrwo nĩ mũndũ kĩũndũ atĩrĩ, mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, agĩtana stage na Gĩkũyũ, na ndoĩ mwanake ũyũ nĩ araigua Gĩkũyũ, akĩmwĩra he ũkai muone ũrĩa mũkũhana mwagĩa mũkingo mwaga gũtiga kũ. Rĩu ũmenye ahĩnja arwarĩte akahĩnja. Rĩu mũndũ twĩ stage akiuga atĩrĩrĩ, ah! Ũkai muone mwaga gũtiga mũrũrũ ũrĩa mũkũhana mũkingo. Nĩ rĩu nĩ araigua. No niĩ ndiamenya nĩ aigua. Ai, tũikaranga ngĩigua ciugo icio nĩ ciamũnyitire. Nĩ tũikarĩte ũmwe wĩra-inĩ akĩnjũria, Waini, ama ni kweli unaona? Unaona niko na ukimwi. Akijira, ai Waini, ama ni kweli unaona niko na ukimwi? Ngĩmwĩra, eh, rĩu rĩ, ngĩbanga mũthako ũyũ nĩ tũgũthiĩ gũthimwo. Tondũ rĩu no kũhinyĩrĩka arahinyĩka. Akĩnjĩra kuna kasichana ninunulia chips siku moja nikitoka kazi. Tukakutana na hapa nikienda stage. Akanisalimia na nikaenda na huo msichana. Mama niyo wakati nilikuwa mgonjwa. Rĩu agĩkĩhingũrĩra ngoro amũkĩmwĩra rĩu ndagĩthekaga mũno tondũ rĩu nĩ arakĩmaka ngĩmũnyita ngĩmũtwara tũgĩthiĩ kinja Nazareth. Twathi Nazareth ngĩmwĩra tũrathimwo. Niĩ thimwo nawe ũthimwo. Na tũgĩthimwo. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, twerwo tũtirĩ na mũrimũ rĩ, kuma ndagĩka ĩyo rĩ, Rono anjirie kũgĩa mwĩrĩ. Ona rĩrĩa okĩte kanitha thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno aracaririe kinya aroka gũcokia ngatho. Rono anjirie kũgĩa mwĩrĩ. Rĩu ũmũthĩ arĩ oho thutha wa mĩaka mĩingĩ. Thutha wa mĩario ĩrĩa gũkũ rĩu kwaga hinya. No nĩ anjĩtie kũmũrĩa. Nĩ ambĩrĩirie rĩu Rĩu mĩario yakanjirwo nĩ results. Nĩ results, yeah. Yathire gũthimwo. Rĩu ciauma njega rĩ, tondũ ũndũ ũcio wamũingĩrĩte tokohe mũndũ tũrona e mũrwaru. Tondũ erwo nĩ andũ nĩ mũrwaru. No ndarĩ eciria athiĩ akarorwo. Ũkĩrwo nĩ Wanjikũ ũrĩa mwatũraga nake nĩ akuire. Ũkĩingĩrwo mĩario ĩkĩingĩra ũgĩkwĩkĩra hinya. Ũngĩ akona kaũndũ ũguo ũkerwo nĩ mũndũ tokorwo nĩ cancer. Ũkagĩa na guoya na ũgeciria nĩ warwara. Ũkũhinyĩrĩrĩka tu. Mĩario ĩ hinya. Mĩario ĩ hinya kĩhumo. Apostle ndũ andũ nĩ twarĩirio mũno. Na rĩmwe nĩ twaga maũndũ na ũhũthũ mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, ũrĩa ũroiga nĩ atĩrĩrĩ, no kũhe mũndũ ona ũtũire njohi-inĩ nĩ tondũ nĩ kwĩrwo erirwo. Mũgambo erirwo. Nĩ kwĩrwo erirwo. We ndũgakana thoguo we. Ndũgateithĩka ũgũtũra ũrũraga gũkũ. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ handũ na njũĩ no kĩrehe controversy ũguo ndĩroiga. Mũthuri nĩwe ũrathimaga. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie ũguo. No nĩ ndathomire handũ hangĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the breast, the blessings of the breast. Kĩrathimo kĩa nyondo. Na kĩu kĩrathimagwo nĩ maitũ. Na onokorwo ti akuoya kũrathime ta ũguo athuri marathimanaga. Ciugo ciake no cituĩke kĩrathimo kana kĩrumi. Ndũngĩtũra ũthinĩkagia mwana ũmwĩre hana thoguo, ũtũre ũnyuaga oe kũhana ũguo maita merĩ. Tondũ hostel ndĩrutaga hostel, ĩrutaga yaheo mbegũ igũrũ, ĩrutaga hybrid, ĩkaruta. Rĩu ekũnyua maita merĩ maithe. Tondũ wa ciugo cia nyina. Na atumia nĩ macontributaga mũno. Tondũ nĩ marĩ ũingĩ wa ciugo. Na nĩ nature mombĩtwo ũguo. In a day nĩ maragia mũno gũkĩra arũme. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ, rĩngĩ nĩ wĩrire mwana ũndũ. He mũndũ wathekagia, twathekaga na bishop wakwa. Akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona he mũirĩtu wĩ mũciĩ tondũ atũreragwo nĩ njĩra atĩrĩrĩ, no gũkĩaria twakĩaragia. Ndikanakuone na mwanake. Wangarĩ, ndikanakuone na mwanake. Haya, na maitũ rĩ, mũirĩtu nĩ akinyire mĩaka ya kuonwo na mwanake. Na maitũ ndakanjire ciugo iria. Rĩu mũndũ ũyũ gũtirĩ mwanake. Ũhoro ũcio ũgatuĩka thĩna. There is power. Oh yes, amen. Ciugo ciĩ hinya. Ũhoro wĩgiĩ mĩario tondũ nĩ twaragia mũciĩ. Ona kũrĩ mũndũ wĩragwo na akahũthia, na nĩkĩo apostle no wega gũtĩtĩrithia. Tondũ rĩngĩ rĩ, ona kũrĩ mũndũ ũkaga haha makahĩtania na mũndũ, ona okorwo nĩ mũndũ nĩ partner wake, ona okorwo nĩ mũthuri wake kana mũtumia wake. O toguo kugĩte, ũkerwo we ndũgateithĩka. Ndũgateithĩka. Na kuma hau mũndũ ũcio onokorwo ndũkuoya ciugo icio cigaikara ikĩaragio nginya okorwo ona no wambe gũthiĩ na mbere ta ũrateithĩka, no ũgakinya handũ wage gũteithĩka. Tũrarĩ mathiko ira handũ na bishop wakwa, bishop etagwo Evans Njoroge, na arahunjia mũno, arauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩro gĩa tĩri. Niĩ ndirĩ ndaigua sermon ta ĩyo. Na arathomire ũhoro wa Abel na Kaini. Hĩndĩ ya Kaini agwĩrire mũrũ wa nyina rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ thakame ya mũrũ wa nyũkwa Abeli nĩ ĩrandĩrĩra ĩ tĩri-inĩ. Rĩu bishop arahuga ũhoro wa inegene rĩa tĩri. Inegene rĩ andũ Ona ũhĩtĩirie andũ ũrĩa andũ mothiaga ũgeka kĩũndũ ũkahĩtĩria andũ, nĩ rĩkinyaga tĩri-inĩ na rĩkagĩa hinya na rĩgatuĩka stronghold na rĩgatuĩka rĩa gũkũgia. Ona andũ arĩa mendete kũrĩa indo cia andũ, tũgakenera indo icio, inegene rĩa andũ rĩu, inegene ciugo icio nyingĩ cia andũ no cikũrehere thĩna. Nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra. Na niĩ nĩkĩo njugaga ũndũ ũmwe, na ndirauga ĩtuĩke mũtugo wa mũndũ, no niĩ nĩ nyendete o mwaka gũthiĩ tũgeka thanksgiving, tũkahoerwo. O mũndũ nĩ arĩ mũthĩnjĩri wake, ona niĩ ndĩ mũtungatĩri, no ndĩ bishop wakwa, nĩgetha tũkarathimwo, tũkehererio ciugo iria cirarĩtio mwaka ũcio wothe nĩ andũ, na tũkehererio iria ingiugwo mbere, tondũ ciugo, wĩtĩkie kana ũrege, ciugo ciĩ hinya. Na niĩ nĩ nyonete ũguo. Na reke ngwĩre, maandĩko maugaga ũhoro wa rũrĩmĩ, na kuga rũrĩmĩ nĩ dangerous, although he handũ ndĩrona ũrenda tũtĩtĩrithie andũ kũigino ciugo cierĩrwo. Yes, tondũ kũrĩ andũ maignoaga mũno, ona mũndũ ũkona maugaga nĩ mbwe ĩrarĩ igwa. Reke anegene tu. Reke anegene tu. Na nĩ baba mũkũrũ na nĩ tata, sister ya mamu wanyu, matinĩtio rũrĩ rũmwe, nĩ anegene tu. Kanja ciugo icio. Uga ciugo nĩ irĩ muoyo. Their life. Atĩrĩrĩ, katwĩ gũkũ nĩkĩ? Nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa, gĩkĩrehe muoyo. Ũmũthĩ ũikarĩte hau, andũ marathikĩrĩria ciugo ciaku. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire rĩ, andũ marathikĩrĩria kiugo, na andũ arĩa mathikĩrĩirie rĩ, ndanauma haha mũndũ akanyandĩkĩra message, akanjĩra, "Apostle, niĩ ngũthiaga kwĩyũraga. Niĩ haha nyumĩte haha no ndakũigua TV-inĩ." Ciugo, aigua ciugo ericũkwo, tondũ kiugo kĩ muoyo. Kiugo kĩu gĩtigahe mũndũ ũcio muoyo. Wanakora mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte, arenda gũthira, ũkamwarĩria agacoka muoyo. Kiugo kĩ muoyo. Na kiugo, reke ngwĩre, nĩ gĩtũraga ihinda inene mũno. We no ũthiĩ, no mũgambo waku ũtige. Ũtũre. Ĩka ũtaiguaga gũkĩrwo ĩ Jomo Kenyatta augire ĩ Danieli, ona ũmũthĩ ũgĩikara ũkaririkana mũgambo wa Saitoti. There comes a time when a nation is more important than an individual. Atũraku ithe ndathire, no kiugo gĩake kĩrĩ o muoyo. Ũgaikara ũkarika Moi akisema watu nasema mvua, mvua, Moi inanyesha mvua. Mũthuri ũcio ndarĩ ho, no ciugo ciake nĩ tũraciririkana nginya ũmũthĩ. Kiugo kĩ muoyo na nĩ gĩtũraga ihinda inene mũno. Tũgwĩka atĩ nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa na nginya na ithuĩ okay, from now gũthiĩ na mbere, tondũ iga atĩrĩrĩ, nĩ nyambĩrĩrie niĩ itanathiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ ũranjĩra rĩ, niĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, we onawe wambe ũkanjia ona iria ugaga ciaku. We ndakorire andũ meciragia nĩ kwĩnyihia, na niĩ ndihoyaga mahoya mau atĩ niĩ thegethege mũtheri tĩri burĩ. Niĩ ndihoyaga ũguo, na nĩ Aca. ndĩnyihagia mbere ya Ngai. Ngoka ndĩ mwana waku, Mwathani, ndĩnyihĩtie mũno, ngĩmenyaga wĩ Ngai no wanyũmbire na mũhiano waku, no wĩ bata naniĩ. Oh, yes. No ndingĩkoma hau thĩ njuge niĩ ndĩ tĩri, Mwathani, thegethege. Niĩ ndĩ o tũhũ mũtheri. Tũhũ wa tũhũ, ma nĩguo gũtuĩka. Kai we apostle, we tiga atirĩrĩ, tũkiugaga ũguo maita maingĩ, na nĩ ũkoraga nginya andũ makiuga ũguo. Nĩ kwĩira na kwĩyaga na ũkaumbũra na ciugo ciaku. Ũgũkĩona mũndũ ona ũkakwĩra wĩ smart, ũgacokia negative. Niĩ wanjĩra nĩ smart, ngũkwĩra it's my weakness, eh? Tondũ rĩrĩ, ndĩrenda kwaria ciugo ciĩ muoyo igũrũ rĩakwa. Kana gaka ona gatanaciarwo kenda, menya gũkarĩria ũgatuĩka mũthamaki. Ithuĩ twagĩa kahĩ gaka gaitũ kanini rĩ, kena mĩaka kĩndũ 8 rĩ, gatuirwo baba wa mũtumia wakwa. Mũthuri ũcio nĩ mwega mũno, etagwo Irũngũ, akoragwo harĩa Kahuro. Mũrang'ana, nĩ ndamũgeithia mwĩna Kũrĩa maitũ. Gwitonga. Ĩĩ, kũrĩa kwanyu Kahuro, hakuhĩ na Mũriranja Hospital na hau ũguo nĩ kũhikanĩtie, na nĩndageithia maitũ na baba. Kana gaciarwo, ndaikarire mũthee, augire nĩ aroka kwĩyona. Within a week agĩũka, oka aingĩra, augire atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ aciarwo. Augire ũyũ nĩ mũthamaki. Mũthee ona ndaikarire, tũkĩnyua cai, tũkĩhoya, agĩthiĩ. Kana gakwa gaikara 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 gekaga mwaka 7 rĩ, kanjĩra, "Daddy." From today call me king. Ngĩkũria nĩ kĩ mũndũ, akĩnjĩra, "Call me King Ticus." Rĩu arauga na nĩ ndakĩũĩ ũrĩa Ndoĩ. guka we ugĩte, ona tũtirĩ twamwĩra, no ciugo iria cia mũthee cirĩ ona hinya. Na tokorwo nĩ gagatwatha kau Oh, yeah. ũrĩa ndĩkona mĩthiĩre yako. Ciugo ciĩ hinya, nĩ wega twaragie ciugo, na onawe wĩyaragĩrie kĩhumo. Ĩĩ, nĩ ũgwaka nyũmba no tũre, nĩ ũkũgũra makari no tware, ona mĩciĩ, mũciĩ waku ndũgũthira, kĩhiko gĩakwa nĩ gĩgũtũra. Confess maũndũ me muoyo. Ũgũtinda andũ matindaga makĩra mũkoka mwĩra nĩ kwaku ndikenjerwo mbuĩ. Ĩ, ma mũgũtũra ũkũrũ-inĩ ũkore kĩũndũ gĩoka. Mwathiĩ. Confession is possession. Ũrĩa ũrauga na ciugo ciaku, ma ciugo ciĩ hinya. Tigaga kwaragia maũndũ matarĩ na bata. Tiga kwaragia maũndũ matarĩ na kĩene. Aragia maũndũ megwaka, aragia maũndũ matekũmomora, aragia maũndũ mena hinya. Onokorwo ndĩna thĩna ngauga ndĩ mũrathime. Makĩriguo maandĩko marauga. Yes, uge wĩ mũrathime and that what will happen. Ona watwĩra wĩna thĩna rĩ, honestly, ũtinde ũgĩtũinĩra rĩ, ndirauga ũngĩkorwo wĩna bata nĩ ũgwĩta mũndũ. No mwĩre niĩ kĩhumo haha rĩ, haha nĩ Eh, hahana. na no ũndeithie. I'm not talking about that. Nĩ ũndũ ũgĩgĩtindaga ũgĩconfess Confessing. Atĩ niĩ nĩ ndathĩnire, niĩ gwakwa gũtirĩ maũndũ makwa, gũtirĩ ũndũ wakwa ũkaga wega. Ĩĩ, gũkũ no ng'ania. Gũkũ ũturaga wĩraga andũ ũguo. Ta maka he handũ ũngiuga ũngĩra Ngai mathĩna maku. Andũ amwe wamera nuthu yao nĩ gũgũthekerera, acio angĩ nĩ mona cia kwaria. Ona nĩo marĩ kũrutagĩra wũira. Rĩu na Ũrĩa werutĩra ugaga. wĩira, rĩu woka wongerera andũ angĩ hinya wa gũkũrutĩra wĩra. Rĩu waingĩra bondage because of the word. Oh. Yauma kũrĩ we yathi rĩu kũrĩ andũ arĩa angĩ. It is a bondage because of the word. Koguo ciugo kĩhumo rĩ nĩ hinya, na nĩ wega reke twaragie ciugo cia muoyo. Ongo wĩna twana twaku, ta makatwaragĩrie kĩrathimo. Ona kabunja ngirathi, ti ũkaruma. Ũgĩkaguthũkagĩra ta Correct. Ũkere, "Don't do that again." No ndũkere nĩ ikoragwo ũigua ũrĩa njiguaga. Wakĩtigĩra mwana kiugo gĩgacoka kũmũgia mĩaka ĩyo nĩkĩ? Kĩrĩguo maugĩte. Rĩu ithuĩ tweragwo nĩ maitũ ũraga ciothe. Rĩu twakũrĩte generation ĩyo yarĩ na ciugo nditũ, ma andũ matiarĩ na na revelation. Gũkũ no thĩna twarĩire thĩna ithuĩ. Gũtirĩ witũ ũkaumĩrĩra. Kai, kai. Nĩ kũra witũ ũraumĩra. Niĩ rĩrĩa ndataũkirwo, to Ngai nĩ aheire kũmenya ndĩ mũnyinyi, niĩ ũngĩnjĩra kĩũndũ negative, ona ndaga gũcokeria hau, gũthiĩ ngĩkanjaga. Gĩthiĩ ngĩkanjaga, ngĩkanjaga, tondũ nĩ menyete hinya wa ciugo. Na nĩ ndandĩkĩte ibuku nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo Discerning Voices. Tondũ ũngĩaga gũtaũkwo no ũtũre na thĩna, ũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Ũthiũrũrũka handũ hamwe. Weka ũtonire Daudi akĩra mũriũ atĩ ũgũtũra ta maĩ me irũtũ. Ndũkagacĩra. Ũtũre wagagĩte. Wagagĩte, you never stabilize. Na gũgatuĩka ũguo. Ona angĩ manaruma kĩrĩma na gĩgatũra kĩ dry mĩaka kinya rĩrĩa gĩokire kũrathimwo. Maũndũ mekuo na gũtirĩ njĩra nyingĩ. Ona mũndũ agĩũka gũkũroga nĩ ciugo, mathiaga ũkaugĩrĩrwo ciugo. Angĩ magachanti, magathiũrũrũka nyũmba cia andũ makĩaragia. Reke ngwĩre, Ndũgateithĩka. Ũgũtũra na thĩna. Na reke ngwĩre, ona bũrũri ũyũ ũcĩpagwo na ciugo. Ona ateti karĩ kĩmekaga, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mendagia, mendagia ciugo. Ona ithuĩ ahunjia twendagia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩkĩo twĩragĩra andũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, nĩ kiugo. Ciugo citũ ciĩna hinya ta ciugo ici twaragia cia ona cia mwathani. Maandĩko, okay, hakĩrĩ tofauti nene mũno ya kiugo gĩaku na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ ultimate authority, tondũ kiugo kĩa Ngai no ta Ngai. Nĩwaigua? Koguo nĩ ultimate authority. No ngacoka ngera mũndũ atĩrĩrĩ, wombirwo na mũhano wa Ngai. Koguo ciugo ciaku nacio nĩ irĩ hinya. Na nĩ ngũkena tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhetwo hinya. Gũkĩra kiugo gitũ. Tondũ gĩkĩ no ũkĩhũthĩre gũkanja kiugo Oh. kĩa mũndũ. Mũndũ akũrume, akwĩre ndũgatherema, nawe oe kiugo kĩa Ngai uge maandĩko make maugĩte gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩa mbara rĩharĩrĩirio kinyume naniĩ rĩgakinyanĩra. Wanyita? Ma, no, kiugo kĩa Ngai no ũkĩhũthĩre, na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra gũkanja ciugo, tondũ kĩa Ngai kĩna authority gũkĩra gĩaku. No rĩu kiugo gĩaku nĩ kĩgĩa hinya mũno ũhũthĩrĩte kiugo kĩa Ngai na ona ũhũthĩrĩte rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩkĩo kinya maandĩko maugaga ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, nĩ ũkorwo Ngai ndakauga mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa, kũgweta na ciugo rĩtwa rĩa Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra kiugo rĩtwa rĩa Ngai, rĩu ningĩ kiugo gĩaku nĩ kĩagĩa hinya mũno tondũ wa rĩtwa Hena rĩa Ngai. authority ĩngĩ wa involve. Wongerera igũrũ rĩa ciugo ciaku. Na nĩkĩo wonaga ona andũ aya twamane ũthamaki, tũmaneaga kiugo kĩa Ngai mehĩte nakĩo makĩnyitĩte na mauge na kanua kao. Magakindĩra authority. Magakindĩra ciugo icio, makauga, "Niĩ nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya." Ehe, eh. Nĩ ciugo. Na tũgeka igongona inene mũno mũno Nĩ ũndũ tu wa ciugo. Athiĩ auge. Ĩĩ, tũigue tu akiuga. Athiĩ auge nĩ ekũrora katiba, athiĩ ehĩte na ciugo, na ithuĩ tũgetĩkia ciugo. Wathi kwĩ njanji, kĩhumo no akiuzwo ũũ na ndũrĩ ndũwĩkĩte na ndũgũtwarwo kwĩ njanji. Ĩĩ, ameni. Ndimwendete, no tũgeithanie gũkũ bara-inĩ, no kũrĩa ndime. Ĩĩ. Wakirie gũka ciugo ciake nĩcio cigũkuoha kana ikuohore. Wakiuga ciugo itirĩ hinya atĩa? Ciĩna hinya. Nĩcio igũkuoha kana ikuohore. Aha. Reke tũhũre rĩu tũthiĩ kesi rĩu ya igoti-inĩ, tondũ nĩkuo twathiĩ. Atĩ he mĩario yaririo ĩkĩoha mũndũ ũtarĩ na mahĩtia, O nĩ ũguo. No agĩcokia cira riko nĩgetha akanje mĩario ĩrĩa yarĩ ya mbere. Neohore na mĩario ĩyo, no mĩario ĩyo ya mbere nĩ yahotirwo, njanji agĩtĩkia mĩario ĩyo. Yes. Akĩinamia. Ĩĩ, atĩrĩrĩ apostle, nĩ tondũ kũrĩ andũ marĩtie na makarĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ andũ matũrĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me nduma-inĩ nĩ tondũ wa mĩario yaririo, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa makũraga, kana nĩ rũthũro rwa mũiru na ngati andio ũrĩa metagwo acio othe magĩũka makĩaria mĩario ya mwana ũyũ, na thaa ici atũrĩte na thĩna. He cũcũ wĩho ndaiguire o kũndũ itũra ritũ, kĩmwana kĩa rika rĩakwa gĩgĩikia ihiga twĩ ihĩĩ, na niĩ ndiriganagĩrwo, gĩgĩikia ihiga igũrũ rĩa nyũmba yake, kigua cũcũ ugaga ũroitĩkanga ta mathugumo marĩa ndokaga gũita rũcinĩ. We kwĩ na atumia no maragia ciugo nditũ. Marĩ aritũ acio a tene. No ndĩrenda gũkwĩra kĩhumo, nĩ njũĩ mwanake ũcio. Na rĩu no ũrigwo ũrĩa ũngĩmũteithia, tondũ nginya cũcũ nĩ agĩkuire. No ciugo icio nĩ cirutaga wĩra, tondũ akĩrĩ wa grandson yake. No ndakĩmenyete cũcũ no wona ciugo na rĩu kwanja ciugo nĩ igĩcokaga cirocoka ciĩkĩrwo gĩko. Ndakũraga ũguo ndoraga gĩkombe gĩkĩ. Haya. Rĩu ciugo icio ningĩ nĩ ciagĩa hinya makĩria gũkĩra rĩu to ciugo. Ndoraga nyũngũ ĩno, rĩu to ciugo, he kĩndũ kĩngĩ ciongererwo. Koguo reke ngwĩre, wanjokia handũ ha mũndũ ũragiĩka tondũ nĩ arĩirio ciugo, kĩndũ kĩa mbere ingĩra mũndũ ũcio, kiugo kĩa Ngai no gĩkanje. Number two, Ambe ĩtĩkĩre. Wambe wĩtĩkĩre atĩ kwĩna ciugo iraria na nĩ irakũrĩa. Ona gũkĩrĩ andũ manarwara, agatwarwo kinya India, akerwo ta coka mũciĩ ũrore kana he ciugo ciarĩtio. No nĩ ndĩra insist, the word of God is supreme. Nĩkĩo gĩkĩrĩte ciugo ciothe. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, kĩna authority ya gũkanja. Number two, mũndũ wa Ngai, tiga rĩu twahũrirwo mũno na tũgĩcambio nĩ ũndũ wa mwaitũ arĩa maragia ciugo cikagithia Ngai gĩtĩo, tondũ hena amwe nao. Nginya pulpit-inĩ, kinya mũndũ aheo mweke to aikarĩa gĩtĩ ta gĩkĩ, ciugo iria araria nĩ cia gũconorithia Ngai, nĩ cia kwagithia Ngai gĩtĩo. Rĩu kinya ona ithuĩ andũ a Ngai rĩmwe tũkagĩrwo gĩtĩo na tũkoneka ta tũtaramenya ũrĩa tũreka nĩ ũndũ wa ciugo, tondũ rĩu niĩ ndĩ mũhunjia, he gĩtĩo kĩrĩa ũhete, he ciugo ingiuga onawe wone ta ta itagĩrĩire, na nĩ ma gwĩ ciugo itagĩrĩirwo nĩ kuga tondũ wa harĩa Ngai anjĩkĩrĩte na harĩa Ngai anjigĩte. Na rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ, ciugo icio rĩ, mũndũ ũngĩ gũkanjĩra ciugo icio rĩ, nĩ mũndũ wa Ngai. He mĩciĩ ĩrabatara mete ndungata cia Ngai cia ma, ti maũndũ. Tatiga, Apostle, nigetha tondũ rĩu rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya na ũyũ mũndũ ũyũ wa Ngai tũkũmũmenya atĩa? Rĩu naho hau nĩho nĩho. Tondũ nĩ tũrekora tũgĩthiĩ kwĩhe mũndũ mathĩna. Rĩu hau nĩho. Na tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria hau, nĩ tondũ no nginya twĩyohore maũndũ-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Mangĩ nĩwe wĩĩkĩrĩte no aigua nginya rĩmwe nĩ tũthiaga tũtarĩ na knowledge. Ũkoiga rĩu niĩ ndĩ tũhũ, niĩ rĩu ndĩ rĩu ndĩ rĩu ũkoigua rĩu handũ ũgekora nĩwe suppress makĩria, ũkenyamaria makĩria gũkĩra ũrĩa ũhana. Na twĩragwo tumbũre ũhotani no ti kũhotwo. Tũgũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũgĩcokeria na Apostle Wainaina. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthomithio na kũrutwo ũhoro wĩgiĩ hinya wa rũrĩmĩ. Kiugo kiugaga rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo kana gĩkuũ, na arĩa marwenda nĩ marĩaga maciaro maruo. Rũrĩmĩ rũrũ kega gaka kanini ũguo, twĩkĩrie tũcokererie, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium. Nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024. Nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph na Ng'ang'a wa Nyokabu maigũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha. Ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis. Na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Nĩ wega na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũguo ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthiĩte wega mũno makĩria na nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria ndereti itũ. Tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, tũkĩmũrĩka mĩario ĩrĩa tũkĩaragia nĩ tondũ tũrerwo ĩna hinya mũno makĩria. Tiga kũmĩnyarara, tiga kũhũthagia, we inyuĩ mũhũthagia maũndũ. Tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mĩario ĩyo no ĩtũme na no ĩtũme maũndũ maitũ mahĩtane. Pauline Mwandĩki atĩ niĩ nĩ njũĩ, I know the power of tongue, na ũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaugire atĩ I said I would never get married when I was in primary because my parents used to fight. Arauga rĩu I'm 43 now and with a second relationship, but ndarĩ athiĩ mũciĩ. Nĩ waigua, Apostle, atĩ augire we ndakahika, no rĩu e kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ kana relationship-inĩ ya kerĩ, ona ũcio menake ndarĩ athiĩ mũciĩ na mena mĩaka 10, o nginya atĩ one year ago arakĩmenyire ũrĩa augire na rĩu e mahoya-inĩ. Mary Kamau ũroiga atĩrĩrĩ, Apostle, the tongue has power. I'm a witness from grass to grace. Oh, thank you. Oh, okay. Oh, okay. Su aroiga confession is possession na nĩguo nĩ mĩario ĩrĩa wakorwo waria na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Reke na nĩgetha tũcoke Apostle nĩgetha akorwo tũkĩrĩkĩrĩria na no arĩtũhoera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragera, tondũ wa mĩario ĩrĩa yaririo na tũtimĩũĩ, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ĩnayo ĩno yaririo na tũtimĩũĩ rĩ, no nĩ yaririo na nĩ ĩraruta wĩra wa igũrũ ritũ, tũgwĩka atĩa? Aya, thank you. Na ndĩna ciringi 100,000, reke nyambe ndĩinengera na ĩkũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number. Gũkwĩrĩ tũthiĩ harĩa wĩkĩre pay bill number ya 155571, warege kiugo Kameme, ciringi 99. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ egwĩtwo atĩa? Aretwo Harrison Kenuthia, namba yake yanjia na kĩbũgũ kĩa 7 2 5, ĩrĩkĩtie na 2 9 kĩbũgũ. Kenuthia, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩnũngiĩ. Aha. Nĩ atĩa ũgwĩka kũu? Kũu rĩ, no kũrĩma. Okay. Aya, ciringi 100,000 nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ wika? Ĩĩ, ũmũthĩ nĩwe mũhotani. Ngai! Oi Jehova, ũguo nĩguo kaga na nĩguo niĩ ngũharĩte. Ũmũthĩ nĩ wagĩa indo, nĩ watuĩka gatonga. Ah, thank you, thank you. Tũgeithanĩrie Kĩnũngi mũno. Ah, rathimwoi mũno. Thank you, amen. Rũciũ gwĩtwo Kĩnũthia kũrĩa mwena wa Kĩnũngi nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha, koguo mũhotani wa mũthia nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ndagĩka itarĩ nyingĩ. Ha. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Kanji Msanii ũroiga ũrĩa twĩrora wĩ kũrĩa mwena wa Wangigĩ. No reke ũgoiga nĩ kiugo kĩna hinya mũno makĩria, na ũgakiuga Apostle nĩ your spiritual father. Thank you mũno makĩria. Hinya wa ciugo cia kanua nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Tũrathiĩ gũtiriha, Apostle, Nĩguo. na ũgĩtũtiriha ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende ũthomere kiugo kĩ hau, Atirĩrĩ Bũrũri. Atirĩrĩ Bũrũri. 17, tũrĩkie na kiugo. Atirĩrĩ Bũrũri 17. Ũthome vaci 2. Kwambĩrĩria 2. No, na no ũthome kuma 1. Rĩmwe tene mũno nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mika watũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Mũndũ ũcio agĩkĩĩra nyina atĩrĩ, Rĩrĩa mũndũ aakũiire icunjĩ cia betha 1100-rĩ, nĩwarumire mũici ũcio na kĩrumi, nĩndakũiguire na matũ maya makwa ũkĩrumana. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩ na mbeca icio, na nĩ niĩ ndacioete. Nake nyina akĩmwĩra atĩrĩ, Mwana wakwa, Mwathani arokũrathima. Kinya hau Mika rĩ, ndĩrenda gũgũcokeria kĩrĩa wanjũria. Nĩaire mbeca cia nyina. Nĩ njũĩ mũndũ ũthikĩire na kĩu we ndũngĩkorwo ndũĩ kĩndũ ahĩtũkĩte nakĩo. Niĩ ndahĩtũkĩte na ũkĩ wa my great grandmother kĩrĩa, no niĩ rĩa menyire na ndaiguire uga kai mwana wa wendo noyo ũrĩaga mũndũ mwana. Ndaiguire cũcũ ndĩrĩire bara woi mwana wa wendo, tondũ no niĩ ndaingĩraga ikũmbĩ. Ĩ ikũmbĩ rĩake kanu karĩa karĩ ikũmbĩ, no niĩ ndaingĩra, gũtirĩ mwana ũngĩ rĩ nawe toro ngĩthiĩ ngĩhĩtũka na ũkĩ. Ngiumĩria ngĩthiĩ kũrĩa ũkĩ nyendete ũkĩ oro mũthĩ. Rĩu rĩ, ũyũ Mika nake aiyire mbeca cia nyina 1,100. Githĩ tiguo wathoma mandĩko? No arauga atĩ Mika nyina akĩrumana. Mũnyaka wa mũndũ ũyũ rĩ, arauga nĩ aiguire nyina akĩrumana, na nĩkĩo igua nyina akĩrumana rĩ, akĩigua ciugo icio nĩ nditũ. Rĩrĩa acokire, nĩ acokire agĩcokeria nyina mbeca, akĩmwĩra nĩ niĩ ndaiyĩte. Mbeca ici nĩ ndagũcokeria. Ũngĩthoma na hau rĩ, nyina amwĩrire athiĩ akarute igongona nacio nakĩ nakĩ, no ta njĩra korwo Mika ndaiguire, korwo Mika aiyire mbeca na ndaiguire nyina akĩrumana. Icio nĩ irumi igĩrĩ, gĩa kũiya mũciari na irumi cia mũciari. Kwĩna andũ manyamarĩkaga nĩ tondũ kwĩ mĩario yaririo na matiiguire, makĩrumwo na matiiguire. Tondũ irĩ na hinya. Irio na hinya, tondũ kĩaugwo Mika no nĩ nyina rĩu nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩake, nĩ mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩa mwana ũcio. Rĩu rĩ, agĩkorwo mũnyaka Mika nĩ aiguire ciugo icio, nĩ ahotire gũthiĩ kũhera. Ĩ we warumirwo na ndũiguire? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩa kĩndũ kĩa mbere. Nĩ wega kwĩhoyagĩra na ta rĩu waigua ũhoro ũyũ rĩ, wagĩa revelation, wĩre Ngai, ndagũthaitha, ciugo ciothe cianarumwo, mĩario yanario nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, nĩ ndamĩtharia mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tondũ nĩ tũhetwo rĩtwa rĩa Kristo kũrĩhũthĩra, rĩtwa rĩa Jesu, thakame ya Jesu ĩ hinya wa gũtharia indo ciothe. Mandĩko uga ĩtharagia kinya maũndũ marĩa mandĩke, marĩa moru mandĩke. Tondũ apart from ciugo, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo me mandĩke. Mandĩko makauga ĩtharagia maũndũ mau mothe, thakame ya Jesu. Number two, nĩ njugire atĩrĩrĩ, nĩ wega o mũndũ ekũrĩa athiaga Na hau kanitha. Nĩho tuma rĩu tũkũmenya ũyũ O mwega mũndũ atĩa. ekũrĩa athiaga kanitha, o mũndũ ndungata ĩrĩa Ngai akwathĩrĩire kũrĩo. Na reke ngwĩre, rĩmwe ona nĩ gwĩtua twĩtuaga mbũra matu. Ũngĩrora wega, mũndũ wa Ngai wa ma ma nĩ ũkũmũmenya. Mũndũ wa Ngai wa ma nĩ ũkũmũmenya. Na nĩ wega mũno gũkoragwo, tondũ nĩ tũregaga andũ makararagia ũguo, no nĩ ma we are all spiritual beings. Na kũngĩkorwo rĩrĩa twarwara nĩ tũĩ nĩ tũrabatara ndagĩtarĩ, ona maroho maitũ nĩ mabataraga mũmarori, na nĩ maandĩko ma Ngai nĩ mabataraga mũmarori. Na arori a maroho gũtikwaga mathũkĩtie ũhoro, no nĩ kũrĩ matigari ma Ngai, nĩ kũrĩ andũ ama a Ngai, na ndakwĩra mekuo. Na rĩu no gũkinyĩra wagĩrĩirwo, no mũndũ agakinyĩra agakĩmenya nũ, tondũ he rĩmwe ũkũbatara mahoya gũkanjĩrwo ciugo icio. Na we he rĩmwe ũgĩkanja na ũigue piũ nĩ wahoya na ũhoro ũcio nĩ wathira, Aya. na ũcoke nawe wanjie kwĩyarĩria ciugo. Tareke ũtanathiĩ hau, apostle, nĩgetha tũrĩkĩrie mũndũ ũyũ warumirwo nĩ nyina na nĩ aiguire. Nĩ aiguire Mika. Arumirwo, ũngĩ arumirwo nĩ ithe na nĩ aiguire, atũraga Nairobi akĩũrũra kũrĩ ahunjia mamũhoere, no nyina kana ithe arĩ muoyo. Mũndũ ũcio ena kĩhoto gĩa kwamba gũcoka na mũciĩ ere nyina, nĩ niĩ ndekire? Atĩrĩrĩ, twagĩthoma maandĩko, Mika athire kwĩ nyina. Imwe nĩ tũrĩagwo nĩ pride na arrogance. Mũciari ũcio ena watho igũrũ rĩaku. Ũrokorwo nĩ anyamaragia. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩ just. Ngai ti mũkora na nĩ oĩ kũrora. Nĩwanyita? Ndũhe mũndũ ugaga niĩ nĩ njũĩ ndanyendete. Na ũguo ti kuga ũmũrume. Ũguo ti kuga ũmũthinĩkanie. Kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩnyitĩrĩra. Mau nĩmo maandĩko mangĩ tũtirĩ na thaa cia gũthoma. Kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩnyitĩrĩra. No he irumi ũiguaga we we wamũhĩtĩirie, ta rĩu mikagire ti mbeca Yeah, sure, iyĩte. Nĩguo. No rĩu ningĩ maandĩko nĩ mauga aciari nao matika provoke their children to anger, no kũrĩ degree ĩyo Ngai akoragwo atũpreservĩte, ndũgũkĩra wanjie kũruma mwana hatarĩ ũndũ agwĩkĩte. No kĩu nĩ kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi, kĩu gĩtingĩnyitĩrĩra, no he kĩrumi kĩnyitagĩrĩra na gĩgagũteng'eria. Werirwo rĩngĩ nĩ mũndũ warakaria ta ũcio nĩ mbeca cia nyina iyĩte, ũtanathiĩ kũrĩa ahunjia rĩ, tacoka na mũciĩ. Tigana, tiga gũthiĩ kũruta magongona atĩ anga mbũri na andũ na andũ, thiĩ wĩre Anga ya mwĩrĩ maitũ. ũmwe, anga ya Ai. white na black, Vituko anga icio atĩa. Atirĩ Ngai. Ai, thiĩ mũikare thĩ, gũrĩra mũciari kanyamũ. Hũthĩra njĩra ĩrĩa ũramenya ĩ straightforward. Ĩ straightforward. Mũciari nĩ aririe. Akĩrĩ mamu wanyu, gũrĩra mũciari kanyamũ, thiĩ mũikare thĩ. Ndũgakĩmũtige ũguo. No mwĩre rĩu, coke mwĩre maitũ ndathima, baba ndathima, aria kiugo tu, aria kiugo tu kĩega igũrũ rĩakwa. Na reke ngwĩre, tiga gweterera atĩ korwo nĩ wamũrumire. Thigũkũ ĩno ũtanaikũrũka Mombatha, ũtanathiĩ Dubai, ũtanathiĩ kũrĩa kũngĩ, ta make sure nĩ wagera he mũciari, ũmũkenie, na rĩrĩa akenete mwĩre maitũ uga kiugo. Mwĩre baba uga kiugo o kĩmwe tu, baba. Ciugo ciĩ hinya. Na niĩ nĩ ndionete andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio, ũhoro wa kwarĩrio kiugo gĩa kĩrathimo. Mũciari onaga kũmenya maũndũ maingĩ, auga nĩ ndakũrathima, tũkwĩ aciari matarĩ aria, auga nĩ ndakũrathima, bas, akĩrĩ ũguo, auga maũndũ marokwagĩrĩra, akĩrĩ ũguo. He hĩndĩ niĩ ndathiaga thabarĩ na kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno thabarĩ-inĩ ĩyo, ngĩthiĩ kwĩ bishop wakwa, ngĩmwĩra aria kiugo. Rĩu njeteire bishop ĩkũhoya na thiomi hau rakapapapa, anjigĩrĩire guoko akĩnjĩra, "Thiĩ na ndũkorio nĩ mũndũ." O ũguo tu. Ah, niĩ gũtirĩ mũndũ wanjũririe thabarĩ. Ndathiaga na kiugo kĩrĩa kĩ igũrũ rĩakwa, thiĩ na ndũkorio nĩ mũndũ. Nona rĩu koguo rĩmwe nĩ tũtige gweterera maũndũ maingĩ, ona mĩario mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ no hagĩe mehia. Reke akwĩre o kaũndũ o kanini. Aria kiugo kĩmwe tu, baba. Just speak a word. Oh, yes. Ya na kiugo kĩ hinya na nĩ gĩtũraga. Rĩu ũcio akĩrĩ na thĩna, mũndũ wa Ngai, aiyĩte mbeca cia nyina. Na nyina akĩruma na akĩigua nĩ kwaruma. Na njũraga ta mũtumia ũcio ndarĩ mũgĩkũyũ, ĩtugo tũrũrũ na rĩu rĩngĩ kaingĩ marumagwo na andũ mathakaga, tondũ ũkũrumwo nginya na njiarwa. Andũ angĩ marumagwo nginya na njiarwa. Andũ mathakaga, mũndũ agathiĩ rĩngĩ ona ta kanitha-inĩ, mũhunjagia na mũndũ akanyita agatũrania kanitha, agathiĩ nako, ona mũhunjia ũcio agakwaria kiugo, tondũ nauma na njĩra njega, tondũ ndangĩaga gũkiuga ũndũ, kiugo kĩu gĩgũkũrũmĩrĩra na njiarwa, gĩkinyagĩra njiarwa na njiarwa, tondũ mũndũ ũcio ũrarĩ rungu rwake na nĩ authority bũrũri-inĩ wa kĩroho. Nĩ andũ moragĩra ma no ma nĩ ma. Ũmũthĩ ũyũ mũthamaki ũgwĩtwo Ruto, tũmwende kana tũmũmene, angĩrũgama ũguo, kana rĩrĩa President Uhuru ararĩ gĩtĩ-inĩ, ona nĩwe ngwenda kũhũthĩra mũno, no rika hĩndĩ ya COVID twamwetagĩrĩra ũguo, tũmenye kana nĩ tũgũthoma kana tũtigũthoma, tondũ he is a king, na kiugo gĩake, kiugo kĩa authority kĩ hinya. Angĩaugire rĩu nĩ kwahingwo hĩndĩ ya COVID, you remember, twambaga kuona mũtahikagwe, ũcoke ũigue president aria, ũkamenya nĩ kwahingũrwo, ũkamenya nĩ kwahingwo. Na rĩmwe Na nĩ akindĩra ndeto icio. Ndeto icio, rĩmwe nĩ tuokaga news-inĩ, tukauga rĩu, tũkamwĩra tũrenda rĩu kũhingũrwo kanitha, tondũ kĩrabu nĩ kĩhingũrirwo na kũrĩa kũngĩ, na akaigua ciugo na ũkaigua nĩ atangatha na ũkahingũra. No tondũ ena authority, augaga ũndũ ũgekwo. Akiuga akĩrwe mũthamaki. Nona rĩu nĩ koguo ona ũngĩrora wega, ona motungata-inĩ, tondũ nakuo kũu kwĩ mbara nene mũno makanitha-inĩ, kwĩ andũ metagwo spiritual authority, spiritual father, na we nĩ wetĩkĩra wa submit, nĩ kũrĩ angĩ makĩhinyagĩria andũ gũti wega. No mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ wa mwĩka wanyita.